Yes, wemega muroreri wa Murori TV gunyitoge ni guku muthenya wa umuthi na ngumenyithie ati nigenetio ni undu gutikira ikara micaboini ya Murori TV na ngakuria agikorwo wina rugano rwaku kana undu ungidoka kienda twaranirie namba itu ni ukwegithie through hau channel-ini itu ya Murori TV na ikona hinda yakuria mbere guko kinyitana na ithu muthenya wa umuthi witikirwo subscribe kuri channel-ini itu nigetha tugatoko twina maundu maria marakunuka ugakorwo mbere kwigwatira ni undu cio muthenya wa umuthi ni njerete handu hegwitwo Bunyara Road ni mwena wa Mombasa Road tore murakiona na muthenya wa umuthi nguceretie mwena ni undu wa muthuri umwe ukoretwo gikoma handu na muthuri uruteire thirikari wira no ukoretwo gikoma handu rungu rwa bao ni undu wa maundu maria akoretwo agika na akaga mundu ngimunyita guoko nigwera tunyitane na muthuri ucio nigetha tuike kumumenya atwire kuria aumite na wira uria arutaga na tutuike akugwatanira nake ni ucio nigukuria na gitio tutuike wa guthie nanie o kahora tutuike gucemania na muthuri ucio nigetha tumenye uhoro wake. Yes, uhoro waku bana mwega biu. Yes, we kumarito maku ni witagwo atia? Hamarito njitagwo Rafael Kamau wa Mwangi. Rafael Kamau wa Mwangi. Kuma ku? Nyumite mwena wa Moro Nakuru County. Kuu nikuo ndutagira wira wa guthondeka furnitures. Moro Nakuru County. Kamau wa Mwangi. Niguo? Kamau wa Mwangi. Kamau wa Mwangi ngirora thutha waku ri ndinya ndirona mbao no tharisi ni ndui. Tutu ni tumetha tutu o taguo muratuona twina micongo ya our animals tondu Ngai ni aheire kiheo giki gia guthondeka tuindo tumetha tutu twa kugathiria tourism bururi-ini witu wa Kenya. Gikiuga kiheo kiu ndigwikara nakio mucii ngumira nakio nigetha Akenya mone kuri ayuthi ni talented na mena iheo cingituika cia guthondeka bururi na gutwarithia bururi na mbere. Riu Kamau wa Mwangi ri ukoretwo ha kwa ihinda rigana atia? Ni ndokire tondu ndari na mubango wa guthie gwika sherehe kuria Embu uhoro wa kugathiria tourist no ngiaga chance iyo ngikiuga ngugikara nacio ha tondu atongoria nendi bururi na nendi kuhura njeki taranda cia wa Kenya ngiuga ngugikara nacio haha ngerie gwetha atongoria tunginyitanira nao tutangathe bururi witu tondu ruhonge rwa tourist ni runyitagirira muno hari economy ya bururi. Riu nikio ndi haha kwa ihinda ria mieri 3 na nengeretie muno ngang'ang'ana uria ingiona atongoria na kana uria mundu o wothe wa wendi mwogo ngenyita mbaru no ndikoretwo ngiona kukoretwo haha turi kahinda ka mieri 3. Ngomaga haha rungu wa metha ici ciakwa na ni ngoretwo na challenges minene muno kindu gia kuria heho kuhurwo ni heho na igunyo ciukaga haha utuku cikandamba hau cikandehera gwithwa muno. Riu nikio ngoretwo ndi haha mieri 3 ngoretwo ngikoma haha nja na wira wakwa ugakorwo uhotomete muno kuria wamo ndihotete gukorwo ngicoka wagite gukorwo cokete Moro ni gukorwo hihi nduri na fare kana ni undu wa kugia na mwihoko ati muthenya o umwe Ngai ni arihingura murango? Ngoretwo na mwihoko ati titheru kiheo giki giakwa ndi nakio ni kiheo kiega, ti kiheo gia kumunya reri, ti kiheo gia guthukia mabarabara na ti kiheo gia kuhura andu na mahiga, ni kiheo gia kunyitirira anake itu. Ni ngoretwo na anake aingi muno kuria Moro, anake tana na ni hotaga kumanyitirira wira-ini wakwa na ngamahe kothi itekumarihia. Riu ri mwena wa Moro ri indo ici wokire nacio cihana o ihana kana wacikuire ciokite same pieces kana cithondekeire haha? Indo ici ndarehire na rori na rori iyo yari ndarihite nginya Embu no riu ria ndagire chance ya guthi perform kuria mbeca iria ndarutite deposit ngikimera manjige Nairobi na tondu ni meciria mega ma uthii wa na mbere na ma kunyitirira thirikari itu ngimwira akindehe Nairobi no wandehire haha na ngoretwo ngampite haha kwa ihinda ria mieri 3. Kirigiro giaku kiari kuonana munene wa bururi kana nu wendaga haca kuona nake? Kiria kianguciriirie muno ni kuona atongoria itu His Excellency President na munini wake Deputy Rigathi wa Gachagua ni andu makoretwo makinyitirira nake na muno gukihurana na njohi cia ibango na ndakorirwo ngimathondekera iti iria nicio ici na ni makenire muno. Ta president yakenire muno na deputy ni yakenire muno na giti giki gikorwo gigitwara mona wa Mathira na nikuo gikoretwo kuma mweri wa 3 gikoretwo gikou no ndiahotire gukorwo ngionithanio na mutongoria na munini wa mutongoria wa bururi na riu niro rari mwihoko wakwa ati ndoka na metha ici niguo na mutongoria ungenyita mbaru na tuikare the twanari na atongoria aya
nigetha tugathĩrie bũrũri witũ twĩ hamwe ũhoro wa tourist. Itĩ ici nĩwathondekire nĩguo rauga na igĩtwarwo kũ ciĩkũ? Gĩtĩ gĩa president nĩ akenire mũno na gĩkĩmũkinyĩra ũndũ ũrĩa tũheire support ya ciringi 50,000 na kĩarigathi nakĩo kĩa our deputy kĩrĩa kũrĩa Mathĩra twarĩona mwĩhoko atĩ nĩ megũtũ support na macini nĩcio twarĩragĩra mũno, mangĩni support na macini nĩngũhota gũthiĩ na mbere gũ-support anake na kũmanyitĩrĩra matige kũingĩra ũhoro-inĩ wa ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. Macini cia ũruti wa mbaũ, he macini ya kũhũra randa, he kĩndũ ta power saw, he macini ya gũtuma itambaya cia itĩ na cia ngari. Rĩu nĩ ndakoretwo ngĩenda kwaramia industry yakwa mũno mangĩtĩkĩra kũnihe support na ngorwo ngĩnyitĩrĩra anake kuma 10 na nginya ta 20 ũguo. We mũmbunge waku nũ? Mũmbunge wa gwitũ nĩ mũheshimiwa KK kana Kuria Kimani, mũmbunge nyendete mũno na nĩ anjũĩ na nĩoĩ harĩa njakagĩra na nĩoĩ ũhoro wa gĩtĩ gĩa president nĩ akĩũĩ na nĩoĩ njĩra iria ciothe ngerete, na mũmbunge wa Mathĩra nĩ amũhũrĩire thimũ kũmũria mwanake ũcio warehera DP gĩtĩ angĩoneka kũ. Ũguo nĩ ũndũ oĩ. Gĩtĩ kĩa deputy president gĩkũ gĩatwarwo gĩtĩ kĩa deputy president ndakinyirie Mathĩra ofici-inĩ ĩrĩa arĩ ya MP na gĩkĩamũkĩrwo kũu, ngĩrwo nĩ ngũheo chance ya kuonana na deputy president ngĩtuĩke wa kwĩyaria ũrĩa ingĩenda gũ-support na macini, tondũ rĩu no rĩarĩ ihoya rĩakwa nĩgetha thiĩ na mbere na gũ-support anake. Nĩ muonanire na deputy president? Ona tutionanie nake tondũ nginya MP we kũmuona ĩkoretwo ĩ challenge nene, gĩkĩrigwo nĩkĩ tondũ niĩ ndakĩrĩ na idea njega ya gũthondeka bũrũri na kumĩra na kĩheo gĩakwa. Rĩu ndikoretwo ngĩcemania na mũtongoria ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Nĩ ngwenda woe kanya gaka warĩrie andũ arĩa ũĩ, either akorwo nĩ ũcio MP wa kwanyu KK kana MP ũcio wa Mathĩra, wanyita ũmere kĩrĩro gĩaku kĩrĩa ũngĩenda na maũndũ marĩa ũgũkorwo ũkĩenda na ũrĩa ũgũkorwo ũkĩenda kuonana na deputy president, na warĩrie kanya gaka warĩrie deputy president. Nawe mwĩroreri witũ ũgĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrerorera tabarĩra ĩno, no nyende tag deputy president no tag MP wa Mathĩra na oho tag MP wa kũrĩa Molo, nĩguo wa kũrĩa Molo nĩ ũretwo KK, nĩgetha matuĩke kũmenya atĩrĩrĩ, ĩno nĩ talent ya kuma mwena wa Molo, nĩ talent itũ ya Kenya. Mũthuri ũyũ handũ ha gũtinda akĩgiana na njohi cibango na kũgia andũ arĩa angĩ kana kũingĩra ũkora-inĩ na kũnyamaria a Kenya arĩa angĩ, nĩ erutirwo gũkorwo agĩthondeka maũndũ marĩa mangĩtuĩka wa kũmũkũria. Nĩ arabatara kũnyitĩrĩrwo, ta tuĩka wa kũmera maũndũ marĩa ũngĩenda magwĩkĩre kana ũrĩa message yaku ũngĩenda kũmakinyĩria. Message yakwa kana ũteithio ũrĩa ingĩhoya kũrĩ atongoria aitũ arĩa mendete talented youth nĩ kũrĩ KK, nĩ kũrĩ mũmbunge wakwa mheshimiwa Kuria Kimani harĩa hothe agĩkorwo akĩnyona. Niĩ nĩ thumbũkĩte mũno ha ihinda inene rĩa mĩeri 3 na ndarĩ na mwĩhoko wa gũkũria taranda itũ, na ihoya rĩrĩa ingĩmũhoya nĩ atĩ etĩkĩre kwĩyumĩria, ona angĩkĩremwo nĩ gũka haha ndĩ no atũmane nĩgetha nyamenyeke ũrĩa ingĩteithĩka hote gũcokeria wĩra wakwa tondũ nĩ ta waharaganire. Na ihoya rĩngĩ nĩ kũrĩ mũheshimiwa Eric wa Mũmbi wa kũrĩa Mathĩra, nĩwe waheire mwĩhoko atĩ nĩ ekũnyonithania na deputy president nduĩke wa kwĩyaria na nĩgetha hote gũteithĩka na macini iria ndendaga, hote gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra anake matige kwĩingĩria njohi-inĩ cia ibango. Na o rĩtana rĩngĩ no ingĩthaitha His Excellency Deputy President Rigathĩ wa Gachagua ndĩmũhoe tu na gĩtĩo o ta ũrĩa akoretwo akĩmenya nĩ ndamũthondekeire gĩtĩ kĩu kĩrĩa gĩkũrĩa Mathĩra. Nĩ ngoretwo ngĩthiĩ kũu maita maingĩ mũno, ngahũthĩra fare kuma Molo nginya Mathĩra na to and fro nĩ hũthagĩra 2,000 o ngĩgeria tu gũkinyĩra ũteithio ũrĩa ingĩona wa gũ-support na macini. Nĩ ndakorirwo ngĩthiĩ kũrĩa gwake gĩcigo kũrĩa mũciĩ gwake gĩcigo-inĩ kĩa taũni yaho ĩtagwo kĩa Mariga na Irũri, na nĩ mandacera kũu taũni ĩyo ndionire bundi ona ũmwe wa mbaũ. Ũguo nĩ ingĩmũhoya atĩ ingĩteithĩka na macini ici no nyende mani support na anake 3 arĩa tũngĩthiĩ nao Molo na nduĩke wa kũmabundithia wĩra ũyũ wa mbaũ hatarĩ marĩhi, na magatuĩka kũguna icigo icio cia cirigicĩirie mũciĩ kwa president makorwo mena bundi kũu maramathondekera indo cia mbaũ.
Rĩu nĩ rĩihoya rĩaku. Rĩu Wanjĩra ũtũrĩte ũkomete haha rungu rwa mbaũ ici. Ngoretwo ngomete haha rungu rwa metha ici na kahinda ka mĩeri 3 heagwo irio nĩ andũ a wendi mwega kana rĩmwe ngathi kũrĩa Wakulima Market ngathi ngetha matunda kũu harĩa mateagwo tondũ ndingĩenda gũkua nĩ ng'aragu tondũ ndithomaga kanitha wa Mackenzie rĩu ndingĩenda gũkua nĩ ng'aragu tondũ acio makuire andũ makĩria 400. Nĩkĩ gĩkũnyitĩrĩirie ũũ atĩ ndũrĩ wa give up atĩ ũrĩ ona mwĩhoko wĩna family wĩna andũ aku? Family ndĩ nayo na mũtumia na Ngai nĩ tũrathimĩte na ciana 6 na ndingĩte mwĩhoko ona hanini tondũ kĩheo kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ kĩega na already nĩ president witũ nĩ ekĩrire mũno ũhandi wa mĩtĩ na ũngĩrora haha nĩ ũkuona maandĩko ma ũhandi wa mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo nĩ ndĩramenya atongoria mangĩnyona na mone kĩheo kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ mekwĩyumĩria matuĩke a kũnyitĩrĩra. Rĩu ndingĩkua ngoro ona hanini na tondũ ndĩrona gĩa kũrĩa matunda macio matetwo kũrĩa Wakulima Market nĩmo manyitĩrĩire ngakorwo ndĩrĩ o muoyo mahinda-inĩ maya. Ũthiaga kũrogota matunda mũthuri wa market nĩgetha ũrĩe? Tondũ ng'aragu nayo nĩ hinyĩrĩirie na gũtinda ũkĩhoya gũkũ andũ ti othe magĩkorwo merĩ ya wendi mwega tondũ mekuona tarĩ kũmagia ũramagia. Nĩkĩ gĩratũma gĩkoretwo atĩrĩrĩ gĩgatũma wage gwĩciria ũrĩa ũngĩcoka na mũciĩ ũthiĩ na mbere na ũrĩmi? Ũhoro wa gũcoka mũciĩ no nyende mũno tondũ ta rĩu ingĩreherwo macini icio haha manjĩre macini icio ũkwenda nĩcio ici nĩ ingĩthiĩ na mbere na njoke mũciĩ na ingĩneo anake acio a kuma Mathĩra ta njĩra ya gũcokeria Deputy President ngatho no thiĩ nao nathiĩ ndĩmanyitĩrĩre o ta ũrĩa ngoretwo ngĩnyitĩrĩra anake kũrĩa Moro ngamabundithia kothi ĩno ya waki hatarĩ marĩhi. Nĩngwenda kwarĩria mwĩroreri kana mũikari o wothe wa Moro handũ ya Rũma. Mũthuri ũyũ handũ hegwĩtwo Bunyala Road haha kanitha-inĩ wa Christian Federation kana CFF gate-inĩ nĩho abangĩte metha ici ciake, nĩho akomaga na nĩ wakĩigua gĩa kũrĩa heagwo nĩ ehĩtũkĩri na ona kahinda kaguthũka kũrĩa mũthuri wa market akĩrogota matunda 2-3 marĩa matetwo kũu akerĩra agacoka haha kunyua kana gwĩthamba. Wĩthambaga kũ? Andũ a kanitha nĩ manyitĩrĩire tondũ nĩ manjĩrire wa gwĩthamba ndikanaigue thĩna. Rĩu nĩ thiaga hau cioro-inĩ ciao ngethamba na nganyua maĩ. Ũguo no akuĩte nguo cia gũcenjia? Nguo cia gũcenjia ndĩ na ĩmwe tu ĩrĩa hũraga ngacenjania ũguo. Metha ici rĩ nĩ metha cia aina gani? Nĩ metha cia cai kana nĩ metha cia aina gani? Metha ici o toguo mũroreri araciona nĩ tũmetha tũngĩhũthĩka handũ ofici-inĩ na rĩngĩ ga kũigĩrĩra ihũa kana ga kũnyuĩra cai handũ ofici-inĩ. Ũguo nĩ ndonire nĩ taranda njega na nĩkĩo ndingĩ give up. Nĩ njũĩ twĩna mũroreri ũrĩa twĩrorera na nenda gũka haha agũ support hihi na njĩra ya kũgũra metha. Metha ici no wenderie mũndũ wa kawaida? Metha ici ihoya rĩakwa nĩ ministry ya tourist toguo mũrona gĩbandĩko gĩkĩ mangĩyumĩria o wenye moke mani support tondũ wa gũtangatha ministry yao no njiguaga tondũ no macioe mamenye hihi mangĩciroria hoteli-inĩ kana kũrĩa agendi maceraga mũno na no cikorwo cigĩkenerwo mũno tondũ athũngũ ndigũcia nĩ marĩ mona tũmetha ta tũtũ no matuĩke a gũkenerera mũno na matuĩke a gũkena macereta gũkũ bũrũri-inĩ kuona kĩndũ unique matarĩ macemania nakĩo. Harĩa ndĩrona nĩ 60 years of independence. Tourist welcome to Kenya. Andũ a Kenya mũndũ ũngĩigua no ende gũka gũ support kana oke nĩ ũndũ wa gũkenio nĩ kĩheo gĩaku kana nĩ ũndũ wa talent yaku, welcome. Nĩ akaribicĩtwo ũka kũrũgama nawe? Mũndũ wothe mwĩroreri wa Mũrori TV nĩ ingĩmũhoya atĩ free mũndũ ũngĩnjiguĩra tha, mũndũ ũngĩona ũrĩa kĩheo gĩakwa ũrĩa kĩrĩ na ũrĩa nyarirĩkĩire haha, mũndũ ũngĩenda kũni support na no anjerere kana rĩngĩ igue rĩngĩ no oke rĩngĩ kametha kana kamũkenie no oke twaranĩrie. Mũndũ ũngĩkorwo no hoti macini iria ndĩrenda na ti macini nditũ mũno no oke twaranĩrie amenye ũrĩa hihi angĩni support na macini kana ũndũ tũngĩaranĩria hihi ũhoro wa metha ici ngorwo ngĩcoka mũciĩ. Koguo metha ici nginya na kũu Moro nĩ itũmaga imwana citige involve na drugs na maũndũ mangĩ maingĩ tondũ nĩ maheaga kanya ga kwĩ train gũthondeka? Nĩ ngoretwo ngĩthondeka sofa set, itanda na
nĩ makenaga mũno tondũ ite icio twaka nĩ twendagia na ngahota kũma support na at the end magatuĩka mabundi a kwĩhokwo nĩ society. Nĩ njũĩ twĩna mwĩroreri harĩa na no enda gũkorwo akĩrũgama nawe kana agĩgũkinyĩra nĩguo no korwo twĩna ona MP acio warĩria na to MP ona ndũcio Ministry of Tourist aya mangĩkorwo makĩenda kwaranĩria nawe no matirĩ na kanya matiramenya mangĩkũnyita atĩa no ũtĩkĩre kũmahe namba yaku ya thimũ? Namba yakwa no ndĩmahe tondũ ti thiri na ti ũndũ mũru ndĩreka haha, ti kũmunya reri ndĩramunya kana gũthũkia barabara, no nĩ kĩheo gĩakwa gĩa kũgathĩrĩria rũhonge rwa tourist. No ndĩmahe namba ciakwa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria na niĩ na mũndũ ũngĩenda kũni support. Namba yakwa nĩ 0753 867 815 0753 867 815 na ya Safaricom ni 0707 298 291 0707 298 291 0707 298 291. Hiyo ni namba yaku. Irutaga rĩtwa rĩrĩkũ M-Pesa? Namba yakwa thimũ yakwa irutaga Rafael Kamau wa Mwangi. Rafael Kamau wa Mwangi. Rĩu Rafael Kamau wa Mwangi rĩ, nĩ tũkenetio mũno nĩwe na nĩ ũndũ wa wĩrutĩri waku. No nyende gũkũria kĩũria kĩmwe. Thirikari itũ rĩngĩ rĩ, thirikari ikoretwo hau kabere rĩ, nĩ ikoretwo mũno igĩtũ promise maũndũ, gũtũthondekera bara, gũtwĩkĩra maũndũ na mĩaka ĩgathiĩ, tũtiũkiuga ĩno nĩguo ĩhana, mĩaka ĩgathiĩ matarĩ maratwĩkĩra ũndũ nĩguo. Ũrona tũngĩikara haha ihinda rĩigana atĩa thirikari ingĩtuĩka ĩkũbehave ta thirikari ĩngĩtuĩka ĩkũbehave ta thirikari ya harĩa kabere? Thirikari ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩrutanĩria mũno na ndĩngiunwo guoko na Kenya Ngai akamateithia makagĩa na ũkirĩrĩria. Ũguo nĩ ndĩramenya ũguo ndeyaria ndikũgiĩka haha rĩngĩ, ndikũrĩo nĩ ng'aragu rĩngĩ na ndigũkoma heho-inĩ rĩngĩ tondũ atongoria aitũ nĩ a wendi mwega na nĩ mekwĩyumĩria na matuĩke a kũni support. Ũguo tũmahete chance ya tũkamakirĩrĩria, tũkamahe time me yake, no ndĩramenya no ũguo matekuoya ihinda inene nĩ mekũigua kĩrĩro gĩakwa na moke mahonokie oro na ihenya ũrĩa kwahoteka. Thengio mwĩroreri wa Mũrori TV nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. No akĩigua rũgano rwa mũthuri ũyũ aranjĩra tũragakomete haha na despite gũkoma haha he is still hopeful atĩ mũthenya ũmwe thirikari no ĩkaigua mahoya make, agũrĩrwo macini cia kũhũra rada cia gũthondeka mawĩra mothe ma mbaũ tondũ nĩ mũthondeki njorua. Hihi wĩ hau no ũrenda gũkorwo ũkĩrũgama na mũthuri ũyũ no akĩigua nĩ aheana namba yake o hiho nyũndũ wa Molo. Nĩ njũĩ twĩna itonga ciĩ Nairobi ĩno cia Molo. Wona video no ikĩria mũndũ ũrĩa ũyũ nĩ wa Molo, moke macerere mũthuri ũyũ haha mone talent ĩrĩa ĩ Molo. Oho gĩkorwo hau nĩ kĩmwona gĩkũngĩenda gĩkorwo gĩgĩsupportwo na gĩkorwo gĩkĩbundithio wĩra wa mbaũ. No ũkĩona ũrũgame na mũthuri ũyũ akũnyitĩre mũrũguo kana mwarĩguo amuonie gũthondeka wĩra ũyũ wa mbaũ. Ici nĩ metha cia hinya tondũ mũrakĩrorera, nĩ metha thaka makĩria, nĩ ng'emie na nĩ ũru kana nĩ ũhoro wa gĩconoko gũtuĩkĩte bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Andũ arĩa mena mahinya ta maya matirĩ mũndũ ũngĩmũnyita guoko. Andũ arĩa mena talent ta ĩno nĩ managa mũndũ ũngĩmũnyita guoko. Mũthuri ũyũ akomete haha handũ-inĩ kahinda ka mĩeri ĩtatũ, kwaura arĩ o haha, kwara arĩ o haha, no ateithirio nĩ ehĩtũkĩri. Ndakwenda ndarĩ handũ hangĩ, handũ hegwĩtwo Bunyala Road entrance-inĩ ya kanitha wa CFF. Ũngĩcera hau nĩ ũkora mũthuri ũyũ nĩ wakĩigua namba yake nĩ Kamau wa Mwangi na nĩ mũtuĩka gũteithania. Nĩ ũndũ ũcio kuma kwa Mũrori TV ngũcokeria ngatho o we mwĩroreri wa Mũrori TV nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia kwĩrorera tabarĩra ĩno na ngwĩre angĩkorwo nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩrorera tabarĩra-inĩ channel-inĩ ĩno itũ, wĩtĩkĩre gũ-subscribe channel-inĩ ĩno itũ na kũhutia notification bell nĩgetha tũgathiĩ na mbere tũgĩkwaragĩria kaingĩ. Na oho angĩkorwo no wenda gũkorwo wĩna rũgano rwaku ũngĩenda gũkorwo ũgĩshare na ithuĩ, namba itũ all through ĩkoretwo ĩgĩcera hau screen-inĩ nĩyo 0736644299. Na nĩ ũndũ ũcio nginya mũthenya ũngĩ, Ngai wa muoyo amũrathime mũno makĩria.